Maũndũ mothe tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo bata wa kothi cia moko kana kĩndũ twĩtaga blue collar jobs, tondũ nĩ tũkĩũĩ nĩ kũrĩ mawĩra maita merĩ, nĩ ũingĩraga kĩrathi ũgethomithia, ũgaikara kothi, ũkoya kahinda karaihu, no nĩ kũrĩ kothi ingĩ nĩ cia moko iria ũtangĩtunyũkio nĩ mũndũ. Ona nginya cukuru ndũngĩtunyũkio nĩ mũndũ ĩ, no nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mekagwo na moko, kana nĩ gũkĩnda, kana nĩ gũthondeka ndwara, kana nĩ kũruga, kana nĩ kĩ, maũndũ mau mothe, kothi ĩrĩa ĩrutagwo na njuge moko. Na nĩkĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Gakũi Kamau, nĩ wa kũrĩa, nĩ principal na director kũrĩa mwena wa Bridal Villa Sport Academy, na ngakĩona rĩtarĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria maũndũ maya ma kĩndũ gĩgwĩtwo kothi cia moko, tondũ ririkana wĩna kĩndũ gĩaku na gũtiramakania kana nĩ ũthomete gĩthomo gĩkĩ kĩngĩ kana wanyitire kĩ, wĩna kaũndũ kangĩkuongerera extra skill no gakorwo kana mbeca cingĩ cia igũrũ no ĩkorwo gĩ kega. Ririkana tũraria ũhoro wa gũthondeka seven streams of income, kamũreciria cikuma kũ gatarĩ kothi ici cia moko. Anyway, tũkĩambe tũmenye Mr Kamau akĩhana atĩa na mwaka wake wakĩanjirie atĩa. Good morning. Good morning. Ũhoro How are you? waku? Nĩ mwega mũno. Mwega, ndageithagio rĩmwe. Nĩ ũhoro wa ma. Ngatuma roho-inĩ wa blue. You look very sharp. Thank you so much. Blue You as well. Yes, directors nĩguo makoragwo mahana. Thank you. Karibu sana. Asante. Mwaka waku wanjĩrĩria atĩa? Mwaka wakwa nĩ mwega mũno. And actually ũyũ nĩ mwaka mwega wa irathimo. Nĩwona January twambĩrĩria na mbura. Mbura. Yes. No rĩu nĩ ningĩ nĩ no ti mũno. Exactly. Nĩ gũthondeka tũthondeke drainage citũ. Nĩguo. But nĩ mwaka mwega wanjia wega. Nĩguo. Yes. Wow, nĩ ngenete mũno na nyambe njokie ngatho mũno mũno kũrĩ Kameme. Nĩ tondũ tuoka haha nĩ mwatũhe gacai. Nĩguo. Nĩ Na wagagũrwo. Mwatũgagũra wega mũno. Nĩguo. Na thengiũ mũno nĩ tondũ wa gacai kau na tũmatunda. Asante. Nĩguo. Asante, wow. Thengiũ mũno. Woe kanya gaka ngwenda wĩtambũrũkie haha thĩinĩ wa kamera ĩno mũronanĩte, ũkĩmere wĩtagwo atĩa. Na nĩguo tũgĩthiĩ na mbere o haha ũguo. Exactly. Nĩguo. Wow. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Kameme TV. Niĩ rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Gakũĩ Kamau na ndutaga wĩra kũrĩa ũguo kwa Bridal Villa Sport. Nĩ kambuni kana nĩ college ĩkoragwo ĩkĩndiru na maũndũ megiĩ ũthaka. Studio twĩna cia kĩrĩu ciĩgiĩ gũthondeka na maũndũ megiĩ ũthaka, maũndũ megiĩ njuĩrĩ, maũndũ megiĩ kũrutana. Macio nĩmo mawĩra marĩa tũkoragwo tũkĩruta, na wĩ karibu sana na no ũthiĩ na mbere na gũtwĩrorera kũhetũkĩra gũkũ gwa Kameme TV. Tena no ũrore maũndũ maingĩ ũngĩenda kũhetũkĩra Bridal Villa Sport, kũhetũkĩra harĩa Instagram page itũ, wethe Bridal Villa Sport. Rĩtwa rĩmwe ũnyitithanie na nĩ ũkuona maũndũ maingĩ marĩa mothe twĩkaga, tondũ no tũkorwo tũtarĩ na kahinda kaiganu ga gũkorwo tũgĩgũtarĩria maũndũ marĩa mothe twĩkaga oro mũthenya. Nĩguo. Yes. Na ngwenda generally twarie in general hagĩkinya nĩ of course nĩ tũrarĩ tũtingĩkĩingũ, no nĩ mũthenya ũrarĩ mũnene mũno. Twendera ndiũ kana we nĩ wetereire KCSE, nĩ wetwetagĩrĩra. Wĩna hamu. Kwa hamu na ngamu. Ngamu, exactly. Wetereire na nĩguo andũ aingĩ marekaga maretereire mũthenya wa ira. Na hihi ndwĩ kana nĩ onire ũrĩa kũrathire? Nĩguo. Twaria ũhoro wa kothi cia moko rĩ, bata wa kũhĩmbĩria kothi ici nĩ ũrĩkũ hihi? Na we hihi we nĩ wĩkaga maũndũ mau? Nĩ We njĩkaga hanini. We nĩ ũtumanaga njuĩrĩ? Arigwo, Nĩ ngeragia hanini. Rĩu rĩ, wa mbere twambe tũ congratulate kila mũndũ wothe ũranyitire marks iria ciothe aranyitire. Na grade yothe ũrĩa ũranyitire A, we say congratulations to him or her. Mũndũ ũranyitire B, mũranyitire C, ona mũranyitire D kana E, we congratulate No them njega. all. Nĩ njega ĩtiguo, at least nĩ aronania effort ya kũingĩra kĩrathi na arakorwo na concentration ya gũkirĩrĩria thĩinĩ wa mĩaka 4 na ararĩkia kĩrathi gĩa form 4. Na no nyende ngwĩre atĩrĩrĩ, mũtũrĩre waku kana mũtũrĩre wa mũndũ rĩ, nditamainagwo nĩ kĩrĩa anyita thĩinĩ wa kĩrathi gĩa form 4. Ona thĩinĩ wa thukuru twarĩkia nginya ma university rĩ, nĩ kũrĩ andũ manyitaga distinction, ũka graduate with honors, first class, second class, but that is very Hena others. different. Angĩ He arĩa makanyita makoragwo pass. harĩa tulipita. Exactly. Pass. Which is also good. Ah. Nĩguo. No mũtũrĩre wa mũndũ rĩ, most often or most of the time, ndũkoragwo ũkĩdeterminwo nĩ kĩrĩa we wanyitire thĩinĩ wa form 4 kana thĩinĩ wa secondary kana thĩinĩ wa university. Kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩdetermine mũtũrĩre waku rĩ, nĩ kũringana na meciria maku na ũrĩa ũgũkua mũtũrĩre waku. Tondũ kwa mũhiano weciria atĩ we wĩ mũndũ wa kũgwa rĩ, mũtũrĩre waku ũkorwo wĩ mũndũ wa kũgwa. Your mindset, ũrĩa ũkũ frame mindset yaku rĩ, nĩguo mũtũrĩre waku ũgũthiĩ. So in the same way, andũ arĩa othe mararĩkirie kĩrathi gĩa form 4, angĩ maranyita ma A, angĩ maranyita ma B, angĩ maranyita ma C, na no nyende ku encourage kila mũndũ wothe ũratwĩrorera rĩ, Kaingĩ na kaingĩ nĩ wega gũkoragwo mũndũ akĩrora mũtũrĩre wake kũringana na maũndũ marĩa angĩenda gũkinya, gũtanya na gũkinyanĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Kwa mũhiano tuge atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa system itũ ya Kenya kana the 844 system that we used to, I'm not going to talk ĩrĩa about the tũrathiĩ tũkĩeheragia kahora. Ndikwaria ũhoro wĩgiĩ CBC tondũ niĩ ndiĩkĩte CBC na ndirĩ na experience nene ya CBC, but now the 844 system, as far as I'm concerned, ithuĩ twatrainagwo ta gũtuĩka employees ega. Andũ a andĩkwo. Kwandĩkwo. Andĩkwo. Na ndiĩ ndirauga kwandĩkwo nĩ nĩ kũũru. Nĩ kwega mũno tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũgacagĩra thĩinĩ wa kwandĩkwo na angĩgeria wĩra wake no ũreme. Andũ nĩ maheagwo grace tofauti nĩ Ngai. He mũndũ wa kwandĩkwo na nĩ harĩ mũndũ wa kwandĩkana. No niĩ no ngerie kwereza mũciari mũno kana kwĩra mũndũ wothe ũratwĩrorera atĩrĩrĩ, nĩ wega mũno mũndũ kũgeragia onakorwo wĩna handũ wandĩkĩtwo rĩ, nĩ wega gũkorwo na kaũndũ gaku ka kando ũreka. Ũreka. Kũgeria gwĩka kaũndũ gaku ga kando. Na nĩkĩo tũrageria kuga ũhoro wĩgiĩ kothi ici cia moko rĩ, nĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka kwa mũhiano wandĩkĩtwo na nĩ ũndũ ũngĩhota kwĩyandĩka na ndũrabatara gũthiĩ he mũndũ nĩgetha akũnengere wĩra. We no ũhote gũtuĩka mũndũ independent, ume kuma kũrĩ kĩndũ gĩtagwo dependency, tondũ gũtegemera mũndũ ũngĩ. Nĩ ũhoro we wa ma. Wĩtegemere. Na rĩu rĩ, tũkĩaria ũhoro wa kothi cia moko rĩ, ndĩrona we of course wĩ mũndũrũme na ndĩrakĩona mwerekeri wakwa ebanga nĩ tũgũkorwo tũkĩona studio B kana mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ tondũ tũkĩaria nĩ wega tũkona ĩtagwo atĩa, the theory, practically Yeah, sure. ũrĩa maũndũ maragĩkĩka. Koguo thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu nĩ tũgũkorwo tũgĩkĩona mũruna waku ũrĩa arakĩrutĩra wĩra harĩa. Na tũkona tondũ niĩ of course ndĩ mũrembo na ndĩgĩthiaga Piũ, piũ. nĩ ũthondekirwo Mũthaka ndwara. Mũno. Thank you, nĩ ũkĩndirwo na ngona arũme nĩ marongerereka mũno mũno makĩria thĩinĩ wa industry ya ũthaka kana tondũ ũngĩ kuoma mũtwe othe wĩ nginya kũgũrũ, ũcio nĩ ũthaka. Kana nĩ wĩhumbire, kana nĩ ũramirwo, kana nĩ wenjirwo mbutu, na rĩu nĩ kwe nginya waxing nĩ iragĩkwo na That is maũndũ true, yeah. maingĩ, ũkona arũme nĩ marongerereka. Hihi ũndũ ũyũ ũrawona atĩa? Tondũ kaingĩ nĩ tũthiĩte tũgĩcenjagia meciria atĩ wĩra wa kũruga no ũrutwo nĩ arũme na wa hihi wa gwĩka kaũndũ kangĩ no ũrutwo nĩ atumia. Ngwĩciria ũrĩa tũrathiĩ na mbere na technology ĩthiĩte na mbere na gũkũra rĩ, andũ nĩ marathiĩ mahingũkĩte meciria na makona atĩrĩrĩ, gũtirĩ wĩra mũndũ atangĩruta, either wĩ mũndũrũme kana wĩ mũirĩtu. Na nĩ ngwenda gũkwĩra, especially kũringana from a point of experience, andũ aingĩ ona arĩa tũkoragwo tũkĩruta mawĩra nao kũrĩa ũguo kwa Bridal Villa Sport, maũndũ megiĩ ũthaka, gũthondeka locticians, like locks, sister locks, izo icio nyamũ Icio ciothe, iria dreadlocks. Dreads. Yes, izo zote. Nĩguo. Aingĩ ona arĩa tũkoragwo tũkĩrutanithania wĩra nao nĩ arũme, anake, na kwĩna ona airĩtu makoragwo makĩruta wĩra ũcio. Ona kĩnyũthi ona airĩtu thikũ ici nĩ marenja. Yes, that is true, but you can see even men are even perfecting more in this course. Atumia. Ĩ piũ, actually akorwo nĩ ta ũhoro wĩgiĩ ũthaka, na nĩ ũkuona nginya ta inyuĩ mũkĩenda gũthondekwo rĩ, kaingĩ na kaingĩ nyonaga atumia makĩenda gũthondekwo nĩ nĩ arũme. anake. That's true. Nĩ ma, you're right, nĩguo. So tondũ nĩwona kaingĩ na kaingĩ, I don't know whether it is a kind of a perception andũ makoragwo nayo atĩ wathondekwo nĩ mũtumia kana mũirĩtu nĩ agũkũthondekania oro ũguo, no nĩ ũkuona mwanake aragũthondeka deep down to the last detail, nginya ka detail karĩa ka mũico, agũthondeke wega, ume wega, agũokĩrĩre tũbutu haha ũguo, akũhake wega, acoke agũthondeke njuĩrĩ, you see. So I think ũhoro wĩgiĩ gũthondekana kana ũhoro wĩgiĩ ũhoro ũyũ wa maũndũ maya megiĩ moko, especially maya mothaka rĩ, arũme kana anake nĩ mahĩmbĩrĩtie ũndũ ũyũ mũno, na nĩ wega mũno tondũ kwĩna anake magacĩrĩire thĩinĩ wa wĩra ũyũ, kwĩnao magũrĩte ngari ciao kũhetũkĩra wĩra ũyũ, Ehe, na angĩ tũrĩa makagũra. Tũrakĩona harĩa rĩu. Mwĩroreri witũ nĩ wakĩona rĩu ũcio nĩ mwanake. Njanjĩra rĩtwa rĩake rĩgakĩmwĩte. Etagwo Churchill. Etagwo Churchill. Okay, etagwo Churchill. Na tũkĩrĩ na mũrembo witũ hau nũ ũragĩthondekwo. Tũrathiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa kothi cia moko. Na ngwĩciria hihi ngĩkĩongerera hau nĩ kuga atĩrĩrĩ, ta rĩu niĩ ngĩenda gũthondekwo nĩ mũndũrũme rĩ, nĩ no njugire maybe nĩ science ya opposite attract. Ona I think so. nĩrenda, okay, ndĩke nĩgetha njĩre, "Oh my God." No, I don't know. Nĩguo ndĩrageria kuona tondũ kaingĩ rĩ, wadada nĩ tũĩ nĩ tũkoragwo tũrĩ athaka, koguo it's fine, no That's mũndũ true. ũngĩ agũthondekete ena aka appreciate kĩu athondeka. I think ũngĩnjũria hau nĩho nĩguo gũikaraga. Yeah, that is right. Na especially hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrathondekwo rĩ, Angĩkorwo ũrathondekwo nĩ mũndũ wĩna kĩndũ gĩtagwo skills, to to gũthondekana kairĩtu gaitũ, tondũ hena mũndũ ũngĩgũthondeka akũhake tarĩ ndoro, akũhaka tarĩ like painting, like na nyũmba ũra paint. Ona kũmenya Wanyita? kĩrĩa na skin tone ta rĩu- rangi ya ngothi. Ta rĩu toguo tũrona mwanake ũretwo Churchill agĩka ũguo thĩinĩ wa TV, ũguo tũrathiĩ na mbere na kuonio rĩ, o mũndũ ta rĩu we hena texture ĩrĩa ũngĩhakwo nĩgetha yumane ĩtwarane wega na ngothi yaku. Na tena nĩ kũrĩ na ũhoro wĩgiĩ nginya products iria cirahũthĩka. Kwa mũhiano, no ũhũthĩre products cithũkĩre ngothi yaku, so nĩ wega hĩndĩ ĩyo nginya ũgũthondekwo ũgakorwo ũkĩmenya nĩ product ĩrĩkũ ũrahũthĩra, product irĩkũ product icio ciaku ciumĩte kũ. Ta rĩu ithuĩ product nyingĩ iria tũkoragwo tũkĩhũthĩra kũrĩa Bridal Villa Sport, tũhũthagĩra product cia kuma kũrĩa ũguo USA na London. Kũu nĩkuo tũ importaga products citũ kuma. Na o ngothi o ngothi rĩ, o skin tone nĩ ĩkoragwo na product ĩrĩa ĩbatiĩ gũtwarana nayo, tondũ mũndũ mwerũ na mũndũ mũirũ rĩ, Of na course. tena ta rĩu niĩ ngothi yakwa nĩ ĩkoragwo ĩ much oily. Ĩna maguta. Maingĩ mũno. Rĩu hena product nĩ ĩrĩa ingĩ apply mũndũ ũtarĩ na ngothi ĩna maguta atangĩ apply. Koguo ũngĩkorwo, of course, wĩna passion, tondũ rĩmwe nĩ ikĩanjagia gwĩ passion, he andũ monanagia interest tene, no nginya at least ũngĩkĩongerera rĩu na mũndũ hihi ũthomithĩtio nĩ ũgũkorwo wĩ in a position ya kũruta wĩra mwega kũrĩ hihi wĩna passion tu theri. Exactly. Na no nyende ngwĩre kairĩtu gaitũ atĩrĩrĩ, nonsizi hena andũ aingĩ maikaraga, ta rĩu ũngĩandĩkwo wĩra wa mũcara, mũico wa mũcara wa mweri rĩ, ta rĩu kwĩna andũ makoragwo makĩhũthia kothi ta ici cia moko ici tũreka haha ũguo. Kwa mũhiano, nĩ ĩno tũrathiĩ na mbere na kuonio haha thĩinĩ wa TV. Ĩno ũguo nĩ kũhaka makeup rĩu. Exactly. Ta rĩu kũhaka makeup, ũngĩũka kũrĩa ũguo kwa Bridal Villa Sport rĩ, mweri rĩ, nona ta mũndũ wĩna ũhiki waku, Ehe, ta rĩu tuge nĩ kwa mũhiano nĩ ũhiki ũreka rĩu, ndĩrenda kuonia mũkenya atĩrĩrĩ, ndĩrenda kuonia mũkenya atĩ gũtirĩ wĩra ũtangĩkũnengera mbeca, na bata we nĩ wĩtĩkĩre kũhĩmbĩria wĩra ũcio na ũrute na ngoro ĩmwe. Ona tũtiragwo nĩ Bible atĩ wĩra ũrĩa wothe ũraruta rĩ, Ũrutaga ũtarĩ rũciũ. Yes, na ũrute na ngoro ĩmwe. Ta rĩu ũngĩkorwo kwa mũhiano nĩ ũhiki tũreka rĩ, tuoyaga ũndũ ũcio wĩta package. Tuge nĩ ta we nĩ wĩna nĩ Ndĩna ũhikanĩte. ũhiki, tuge rĩu mũndũ nĩ oka mpoa. Nĩ Permanent. a-propose rĩu. Tuge kwa mũhiano wĩna permanent waku, nĩ hĩndĩ mũrabanga Ũhiki. gũkĩnyitithanio, na rĩu angĩkorwo mũrabanga kũnyitanio rĩ, ta rĩu ũngĩũka kũrĩa gwitũ tũkũheaga as a package, tondũ no tũndiraga na maũndũ megiĩ gowns, gwĩkĩra, kũhe andũ gowns cia mohiki, na rĩu maũndũ megiĩ ũthaka. Ta rĩu ũngĩũka, no ndĩrenda mũndũ anyite sense ĩno ya kwa ĩno ndĩrageria gũtarĩria. Ta rĩu kwa mũhiano rĩ, tukioya package ya ũhiki, kwa mũhiano kũringana nĩ ũhiki ũrĩkũ tũreka rĩ, package ĩrĩa nini mũno tũheanaga ya ũhiki nĩ ya 500,000. Oh, ĩĩ, okay. Haya, koguo Na cekeri package ĩno ciĩkuo. rĩ, nĩ ya gwĩka atĩa? Nĩ ya no tu ya gũgũcora, gũthakaria, gũkũhaka makeup, gũgwĩkĩra human hair. Nĩ in fact human hair is exclusive of the package. Oh, It is a njuĩrĩ different rĩu package. Icio nĩcio citagwo wigi. Yes, wigi Wigi. icio. No rĩu nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo wigi mĩta human hair. Oh, human. Wigi nĩ ici cigũragwo cia kawaida. No rĩu nĩ kũrĩ njuĩrĩ we ũngĩkĩrwo, kwa mũhiano rĩ, mũndũ ndangĩmenya kana nĩ njuĩrĩ yaku Kana nĩ njuĩrĩ ya mũndũ, yani it is a human hair. Nona Nĩguo. Rĩu rĩ, and it is actually the most expensive hair. Rĩu ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ, no uge kwa mũhiano nĩ ũkwenda kwandĩkwo wĩra wa 30,000, wĩra wa 50,000, ona 100,000, no kwa mũhiano no wĩke kothi tena ũguo, kwa mũhiano o weekend, kwa mũhiano ũkoragwo wĩ engaged wĩna ta mawĩra ta macio, ona ũngĩrĩhia package nini, ũrĩhe kwa mũhiano ta 100 rĩ, 200 rĩ, nĩwona mweri ũngĩtĩkĩra gwĩtũma. Wĩ mbere. Ndũkuga atĩ na andũ arĩa angĩ marauga atĩ gũtirĩ na kĩ na mawĩra. Na nĩ tũgũka hau, Exactly. tondũ nĩ tũkoretwo tũgĩkĩaria mũno makĩria hakinya nĩ mbeũ njĩthĩ. Na nĩ tũgũkinya hau tũgĩkĩaria maũndũ mau mothe. Tũgathiĩ na mbere na kwaranĩria mũndũ ũgwĩtwo Gakuĩ wa Kamau. Tũraria ũhoro wa kothi cia moko, mũno makĩria arũme kũhĩmbĩria, na to arũme ika, nginya andũ aya angĩ ta atumia, nĩgetha tũgakorwo tũgĩkorwo na kĩndũ gĩgũkũrehera mbeca ingĩ thĩinĩ wa mũhuko waku. Na tũkĩaria ciĩgiĩ mbeca, ririkana no ndĩrakũnengeria ciringi 100,000, ciringi 300,000, ona kana ciringi 10,000 ĩta bonus nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩnengererio harĩa thĩinĩ wa paybill 137171, account name ĩkĩra ndemwa K na wĩkĩre ciringi ciaku 99, na ũkorwo ũgĩkĩhotanĩra ciringi 100,000, ciringi 300,000, kana ciringi 10,000 ciĩta bonus. Nĩ 100,000 Kenyan shillings. Ũguo nĩ 137171, ndemwa ũkwandĩka K hau he account na ũcoke Wĩkĩre ciringi ciaku 99. Ndakwĩra nĩ kũigithia kana ciringi ĩgakĩmũrĩkwo na ĩngĩ, ũgakorwo ũgĩkĩhotanĩra cekeri icio. Ngakwĩra gũtirĩ mũndũ ũtangĩhotanĩra, harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, no ũkorwo ũgĩkĩhotanĩra, na as long as wĩna 18 years gũthiĩ na igũrũ na wĩna gĩbandĩ gĩaku ũngĩhota gũkorwo ũgĩkĩ access mbeca ciaku rĩ, ũgakorwo ũgĩkĩhotanĩra cekeri icio. Kahinda gatarĩ kũraya nĩguo ndĩranengeria mũhotani witũ wa gatatũ cekeri ciake, tondũ thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ ndĩna ahotani erĩ agũkorwo ngĩkĩnengereria. Koguo geria mũnyaka waku, you never know kana nĩwe ũgũkorwo ũgĩkĩhotanĩra cekeri ici ciringi 300,000. Harĩa hothe ũkĩrĩ, ũkorwo ũkĩrĩ mũhotani. Twagĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV, njĩtĩkĩria ngũmenyithie nacio ciĩgiĩ Zetech University. We ũracaria gĩthomo kĩrĩa kĩngĩgũteithia kũharĩria ũtũũro waku na wa rũciũ, tondũ tũtithomaga no ũmũthĩ, tũthomaga nĩ ũndũ wa nginya wa rũciũ. Thĩinĩ wa Zetech University nĩ kũrĩ na mũbango kana no ũkorwo ũkĩheo ũhoti ũcio wa gũgũteithia kũhingia merirĩria ma ngoro yaku hakinya nĩ gĩthomo na mabataro ma gĩthomo. No ũkorwo ũgĩthoma kothi itiganĩte, tondũ mena ICT, media engineering, kĩndũ gĩgwĩtwo education, art, social sciences, business and economics, bachelors, na mena bachelors, no ũthome bachelors, diploma, na no wanjĩrie nginya na certificate. Na rĩu ndeto njega atĩ nĩ marathomithia kĩndũ gĩgwĩtwo PhD and masters in business administration management, na registry ya January ya 2024 nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka wĩyonere kũndũ arutwo makoragwo maiganĩire gũthoma, na kwĩna indo cia kĩrĩu cia gũthoma, mĩtambo nĩ ya kĩrĩu, na arutani marĩ na global training na marĩ na experience. Certificate cia Zetech nĩ ciĩtĩkĩrĩtwo thĩ yothe, na arutani ũguo ndakwĩra mena experience, na kwĩna mĩtambo kana indo cia kĩrĩu. Na mũrutwo arĩkia kothi yake ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩa ũrutani, nĩ akoragwo agĩkĩona mawĩra, tondũ arutwo kũrĩa Zetech matikĩagaga kĩndũ gĩgwĩtwo mawĩra, na no ũheo kĩndũ gĩgwĩtwo unit exemption ũngĩkorwo ũgĩthomeire handũ hangĩ. Mena mũbango flexible kana marĩhi mao nĩ mabacĩrĩre, na no ũkorwo ũgĩkĩrĩhĩrwo nginya kĩndũ gĩgwĩtwo HELB. Nĩ maheanaga kĩndũ kana ũkorwo ũgĩthiĩ na bursary kũu kana scholarship, na arutwo makoragwo na experience ya igũrũ mathomo-inĩ. Nĩ kũrĩ na recreation as facilities, na nĩ kũrĩ na career guidance na welfare, kana mahitaji ma arutwo nĩ marorĩa kwagĩrĩire, na attachment exchange programs cikĩrĩ o kuo. Arutwo a Zetech, toguo ndagĩkwĩra, nĩ monaga mawĩra na njĩra ya ũhũthũ. January intake nĩ ĩrathiĩ na mbere, koguo no ũmacerere gũkũ Nairobi City, mena campus kũu kũrĩa mwena wa Ruiru kwĩnayo, kana Mangu Technology Park campus, na ũthiĩ rũrenda-inĩ rwao www.zetech.ac.ke. Ũngĩenda kũmarĩria, namba ciao cia thimũ nĩ 0719 034 500, 0719 034 500. Ĩyo nĩ kũhũra kũhũra thimũ. Ũngĩenda kwandĩka message kũrĩa WhatsApp nĩ 0706 622 557, 0706 622 557. Ũgakorwo ũgĩkĩarĩrio kũrĩa mwena wa WhatsApp nĩ andũ kũrĩa mwena wa Zetech. Tũgagĩthiĩ na mbere gagĩkuona kũrĩa thĩinĩ wa mũtambo wa Kameme TV. Tũrathiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa kothi cia moko na ũrĩa arũme makĩhĩmbĩirie. Tũranĩria na mũndũ ũgwĩtwo Gakũĩ wa Kamau. Dr. Betty Kariuki Ngai kuna, "Good morning, Kameme. I'm so impressed to see Kamau Gakũĩ from Bridal Villa Sport. I'm a good client there and I love their services." Na akiuga, "Churchill is my hair stylist." Koguo na Churchill nake no atumaga njuĩrĩ. Churchill nĩ multi purpose, gũtirĩ ũndũ atekaga. Ekaga maũndũ mothe. Na nĩ athomithagio nake. Exactly. Nĩguo. In fact, nĩ one of the tutors arĩa makoragwo magĩthomithia arutwo na kũmonia maũndũ megiĩ gũthondeka na njuĩrĩ na maũndũ megiĩ gũbundithia andũ na kũmanengera skills ciĩgiĩ kũmateithia kũmaundia maũndũ megiĩ ũthaka. Na hena kaũndũ ngwendaga twarĩrĩrie. Kwĩna mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ, mwana wakwa tondũ aranyitire E rĩ, you see, mwana wakwa aranyitire D minor rĩ, mwana wakwa aranyitire D rĩ, aranyitire D plus rĩ, nĩ atĩa angĩka? Nĩ wanyita? Na andũ aingĩ mũno makariganĩrwo atĩrĩrĩ, maratathi maku rĩ, ta rĩu we kuma hĩndĩ ĩrĩa wokire, maratathi maku rĩ, kwa mũhiano thĩinĩ wa TV ta ĩno rĩ, kĩrĩa gĩgũteithagia mũno haha nĩ how you deliver. It is your delivery. Nĩ delivery. Haha nĩ delivery ĩgũteithagia. So in the same way ũrĩa ũdelivaga maũndũ kũringana na kaũndũ karĩa weka rĩ, nĩguo ũteithagia gũkorwo ũkĩona maũndũ kũringana na ũrĩa marahanĩka. Ta rĩu akorwo nĩ ũrona mwanake ta ũyũ rĩ, nĩ ona ũrĩa arathiĩ na mbere na gũthondeka na njĩra ya ũbacĩrĩru, na mũndũ akauma e mũthaka mũno, kairĩtu akauma ge gathaka mũno. Mũno mũno. Nĩ ũkuona. So ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ, hena mũndũ aranyitire grade ya E, ũranyita grade ya D, ararigwo atĩrĩrĩ, ngwĩka atĩa? Ona reke Ngwambĩrĩria. ndehe rĩrĩ a twist to it, tondũ kaingĩ twĩciragia na nĩ good kĩndũ ngwenda tweherie atĩ kothi cia moko na, sorry to say, gũtirĩ mũndũ ũgũaga kĩgerio, na of course ũrĩa system ĩgĩkoretwo ĩhana rĩ, nĩ kũrĩ gũkĩhĩtũka na nĩ kũrĩ kũgwa kũringana na system. Nĩ gũkĩringana na system. But nĩ ũkoraga nginya andũ ta rĩu, na ndanona na nĩ njũĩ nĩ ũkoranĩte nao, mũndũ athire akĩnyita degree yake na agĩthoma economics na agĩthoma kĩrĩa kĩngĩ, no nĩende ũndũ ũcio nĩ ũramwĩta na agathiĩ hihi na agebundithia maita merĩ matatũ, na ũkonana na nĩ atiga wĩra mwega, agathiĩ. Koguo to mũndũ gwĩte ũngĩkorwo ona wĩna mbia yaku na nĩ ũraigua kothi cia moko nĩ igũkwanĩra mbeca rĩ, I think no twe welcome andũ ta acio. In fact, ona hau niho ngwendaga gũtwara, ngwĩre atĩrĩrĩ, andũ aingĩ meciragia ona andũ arĩa makoragwo magĩka kothi ta ici rĩ, nĩ andũ arĩa magwĩte kĩgeranio. Ta rĩu rĩ, ta rĩu ta mũndũ ũyũ wĩ haha wĩtagwo Churchill, ngĩheana example nake rĩ, ekĩte rĩrĩ, ekĩte something to do with engineering, something to do with engineering, ekire kũrĩa USIU na agĩthiĩ kũrĩa ũguo Toyota Kenya. Hala. No nĩ tondũ wa passion ya kwenda maũndũ megiĩ ũthaka rĩ, akiuga ekwenda gũ focus na kĩ na ũhoro wĩgiĩ beauty. Na reke ngwĩre, non sizi hati ũndũ mwega mũno ta gwĩka something that you are passionate about or something that you are passionate for, tondũ ũndũ ũcio ndũtindĩkagĩrĩrio nĩ mũndũ, nĩ ũndũ ũkũrurumũka uma kuma thĩinĩ wa ngoro yaku thĩinĩ. Ta rĩu ũhoro wĩgiĩ ũrĩa hotaga gũkĩra gũkũ thaa 9 cia ũtukũ, thaa 10 Ona nĩ hinya ũkinyĩte. Wa thĩ. Anyway, nĩ nyendete kwaria. Ona mbeca ikĩrĩ ho rĩ, mũno makĩria. That's true, nĩguo. Yeah, so my point is, ta rĩu nĩ tũbundithagia nginya andũ maumĩte, andũ me thĩinĩ wa mawĩra. Ta rĩu no mũirĩtu kana mũtumia arenda tu kũmenyaga tu gwĩthondeka nĩgetha agakorwo e mũthaka, onacio no tũmabundithagia nĩgetha mũndũ akahota gwĩ apply we makeup we mwenyewe. Ũgĩthiĩ thoko, unaenda soko ukiwa smart. I'm telling you. So yeah, the important thing na ũhoro wĩgiĩ kothi ya moko rĩ, nĩ atĩ no wĩke ũkĩrutaga mawĩra mangĩ na gũtirĩ limitations. Kwa mũhiano, kothi ya moko ndĩra determine kana we wathomire ũkĩnyita D, ũkĩnyita E, ũkĩnyita A. In fact, ithuĩ kĩrĩa tũbataraga gĩaku tu no ID na ũkorwo ũkinyĩtie mĩaka 18. Ningĩ, And then we're gonna train you kũringana na ũrĩa we kana kũringana na kĩrĩa we ũrenda gwĩka. Akorwo nĩ gũthondeka human hair ĩno, mawigi ta maya ũguo rĩ, tũmarutaga kũndũ gwĩtagwo Vietnam. Njuĩrĩ citũ cirutaga Vietnam, tũgoka tũga ci custom make. Ndakena harĩa watũtwara tondũ wa rĩrĩ, kĩndũ gĩgwĩtwo industry ĩno ya ũthaka, ngwenda ũtũprintĩre picha mbica tondũ nĩ industry nene mũno makĩria. Ta rĩu ũngĩrorera movie kana hihi ona andũ arĩa mainaga stage, arĩa gũkũ Kenya nĩ kũrĩ andũ acio nene, kana rĩu ũtangĩrora andũ ta tuge Beyonce, you know, akoragwo arigicĩirio nĩ timu ya andũ aingĩ wa njuĩrĩ, tiwe wa ũthiũ na wa nguo, tiwe hihi ũreka kaũndũ kangĩ. Koguo nĩ tũkĩrora hihi maũndũ globally rĩ, kana thĩ handũ yarũma, nĩ industry ĩna mĩeke It's a mĩingĩ very hihi. broad industry, na nĩ wega wa deliver point ĩyo, warehe point ĩyo, wauga atĩrĩrĩ, ta rĩu ũngĩrora nginya andũ arĩa anene, nginya even the high profile people, kaingĩ na kaingĩ nĩ tũkoragwo tũgĩthondeka nginya andũ acio anene, nginya andũ arĩa aini arĩa maumanĩte na kũrĩa ũguo na nja. Most of them, actually, our studio, ndiĩ kana nĩ kũbrag, nĩ ithuĩ ta rĩu ta mũndũ ũrĩa mũini ũrĩa wa Kongo wĩinaga nyĩmbo ici cia Lingala etagwo atĩa? Kofi. Tigana Kofi, ũcio Ũrĩkũ? ũngĩ etagwo atĩa? Fally. Fally. Fally, eh. Nona ona kamwana kaka kangĩ getagwo Rivani rĩ, you see all these kind of Rayvanny. people, yes, you see all these kind of people, na nĩ ũkuona ta rĩngĩ nona ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũthondeka mũndũ ũcio rĩ, noguo ũrathiĩ na mbere nawe na kũgĩa na net, you even get a network of Network. people, you network with people. You see, nĩ wega twĩragwo atĩrĩrĩ, twĩragwo you have to think out of the box. Ona box tumite rĩu, na rĩu tũmĩte. Twambe tumite box ĩno. Tũmĩeherie haha ũguo, Tũmĩeherie. In the Twĩcirie picture. tu bata nĩ mbeca ironeka na njĩra legit, ke njuge, ĩna ũigĩrĩrĩki. Yes, and something interesting ũguo kuga nĩ atĩrĩrĩ, ũngĩrora ta ũhoro wĩgiĩ, ta rĩu ũhoro wĩgiĩ ta ũguo nĩtuoya ũhiki rĩ, mũndũ ũrĩa ũthondekaga mũndũ ũthiũ wake rĩ, tiwe mũndũ ũrĩa ũkaga gũthondeka rĩrĩ njuĩrĩ. Ona tiwe ningĩ ũcĩpaga nyamũ ici ciĩtagwo eyebrows, tiwe mũndũ ũrĩa wĩkaga njuĩrĩ, tiwe mũndũ ũrĩa wĩkaga ndwara, so Massage nake nĩ mũndũ tofauti. Tofauti, you see. Na no ũthome ciothe. Exactly, yeah, you can be a you can multitask, no uthome Na no ciothe. specialize. But the most important thing, it is good to just learn one skill and specialize in it. Why? Ũgatuĩka metagwo master. Ũgatuĩka master. Hena Bruce Lee, he kĩũria oririe, akĩũria atĩrĩrĩ, Bruce Lee ũrĩa wa? Bruce Lee ũyũ wa Okay, nĩ ngũkĩenda kana kũmenya kana kwĩna Bruce Lee ũngĩ mwena wa ũthaka. Okay, haya. Akĩũria atĩrĩrĩ, interview nĩ mũtangathi tawe, agĩthiĩ akĩmũria atĩrĩrĩ, "Bruce Lee, No ũmakio nĩ mũndũ ũrahota kũhũrana kiki, kũhũrana kiki ta gũikia kiki ũguo ta 10,000 at once. Bruce Lee akiuga atĩrĩ, ona ngĩikia kiki 20,000. Niĩ mũndũ ũrĩa ũngĩmakia rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa ũpracticĩte kiki, kiki ĩmwe maita 10,000. So there is power in specialization. So ũngĩ specialize na ũndũ ũmwe rĩ, ũmenye ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa niĩ nyendaga gwĩka. He kaũndũ No kaugaga tuĩke atĩrĩrĩ, so good at, At it. at it, atĩ Yes. andũ marĩthiũrũrũkaga kũndũ guothe magacoka gwa Kamau. I'm telling you. Na ndoiguire Biblia ĩkiuga atĩrĩrĩ, nĩwona mũndũ ũrĩa wĩna skills, athamaki mariumaga kũrĩa marauma magoka gũkora mũndũ ũcio, because it is a master of something. Ndũgatuĩke atĩ jack of all trades. Handũ watũrehe hega mũno na nona rĩu ũrĩa Churchill witũ nĩ tũgũkĩonio ũrĩa tũragĩkinya progress o tũgĩgĩthiaga na mbere. Ah, harĩa watũrehe nĩ rĩrĩ, to gwĩthomithia, tondũ kaingĩ twĩciragia atĩrĩrĩ, na twĩ era-inĩ tũrona rĩu nguga atĩa, tũrona kĩndũ kĩrĩa final. Rĩu harĩa tondũ nĩ tũkuonio Churchill rĩ, tũtiũĩ oete ihinda rĩigana atĩa nĩgetha atuĩke ũguo. Koguo ona mũndũ athoma rĩ, ngũrĩ tũtarĩrie bata wa gũ practice nĩgetha ũtuĩke the best. No nginya wĩikarage ũkĩrutaga, ũgĩthomithagia. You learn each and every skill every day, tondũ maũndũ maya no maracenjia, ona thĩ no ĩracenjia. Ta rĩu kaũndũ karĩa gagũteithirie ũgĩ succeed mĩaka 5 thutha ũyũ rĩ, Thaa ici. Tiko kangĩgũteithia thaa ici ũtuĩke successful. The world is changing, kila kĩndũ nĩ kĩracenjia. Again, nĩ tũcokaga tũgeka nginya rĩrĩ, ta rĩu nĩ twĩkaga makeup. Nĩ ũrĩ wona movie cirathondekwo, ũkona mũndũ tarĩ mũteme haha ũguo? Ĩtagwo atĩa ĩyo? Special effects. Special effects. Okay. Nĩ twĩkaga nginya those kind of special effects, ona wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ Halloween hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũrĩtwe kahinda gaka rĩ. We, yo, Halloween yake. Anyway, I know what you mean. Yeah, not really. No nĩ muona. Industry nene biũ. Exactly, it is a very broad industry. So ũrĩa ndĩrageria kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega kila mũndũ rĩ, kila mũndũ nĩ wega akorwo kwa mũhiano handũ ha kũrora maũndũ marĩa mekũrigicĩirie, wambie kuga atĩ kwambia kwĩrimiti, kuga we ndũngĩka ĩno kothi nĩ ya airĩtu. Reke ngwĩre, non season andũ aingĩ nĩ mekĩte kothi ĩno, na anake aingĩ nĩ mekĩte kothi Churchill ĩno. nĩ aruta njuĩrĩ. Na nĩ wega ũngĩamonia njuĩrĩ ĩyo. Nĩ wega amonie harĩa ũguo. Nĩ mekuona mwerekeri wakwa nĩ ekwĩka atĩ ndagagĩthiũrũrũkie mondo mũno ningĩ. Nĩgetha wambe one njuĩrĩ ĩno nĩ atĩrĩrĩ, unaweza nisaidia na hiyo nywele kidogo? No one njuĩrĩ ta ĩno ũguo rĩ, sorry, Sorry. Sorry, no one njuĩrĩ ta ĩno rĩ, ĩndwona ũrĩa ĩthondeketwo ĩkagĩra, Ĩna ka ĩgathakara, tũnyamũ tũtũ ĩkĩrĩtwo ũguo. Ta rĩu ĩno njuĩrĩ ũngĩharũkio no ngiuga ti yaku. Oh, ĩngĩharũkio wega. Thikũ ici nĩ iraharũkio, ĩngĩharũkio wega. Kwarũkio, kwarũkio wega biũ. Maratwĩra nĩ iramera overnight. Gũtirĩ mũndũ ũtangiuga njuĩrĩ nĩ yaku, no nĩ wona nĩ kĩndũ kĩega. It has a very good texture, na ti njuĩrĩ atĩ ĩratinũkanga. Nĩwona kwĩ njuĩrĩ ũgucagia ũguo ũkaigua nĩ yatinũka. Ĩgatinĩka. Nĩ it's a quality hair. Nĩ kĩndũ gĩkĩ, nĩ kĩndũ gĩthondeketwo. Tene twamenyaga kũgũra iria cia kũgũrwo, ũgakora nyamũ ĩcurĩte Iroka, ũkagũra. Rĩu ici nĩ ithuĩ tũthondekete. Rĩu ici nĩ imwe wa kothi iria tauga cia moko. Na tarĩu non sisi ũngĩenda kũgũra njuĩrĩ ta ĩno rĩ, ta mĩhe value kũringana na ũrĩa ũramĩona. Nĩ ndĩciũĩ ciĩ goro, we nĩ ahota kuga haha mamake no na nĩ igua nĩ irongererwo nginya kĩrĩa. Na nĩ ciongererwo nginya tax. Kwĩna nginya nĩ kũrĩ njuĩrĩ cia 100,000. Yes, In I fact, know. this is one of them. This one is one of nĩ them. njũĩ nĩ kũrĩ ugire nĩ human hair. Exactly, human Cia hair. 100,000. So shika. Nĩguo na nĩguo ndĩroiga atĩrĩ, na kaingĩ rĩ, rĩrĩa tuiguaga maũndũ ta mau rĩ, andũ rĩmwe hihi nĩ melimitagi, tondũ nĩ njũĩ mũndũ eyũragia atĩrĩrĩ, rĩu no gũka agũre njuĩrĩ Nĩ ta ĩyo? ĩno. No reke ngwĩre ũndũ ũmwe ndamenya kwĩngwĩta Churchill, rĩtwa rĩake nĩ rĩstikire mũno. Waima gũkũ nja hena andũ me tayarĩ kũrĩhĩra motungata Ta mega. macio. Ũcio nĩguo ũndũ ũmwe ndĩkĩtie kũmenya. That is true. And actually, reke ngwĩre ũndũ ũmwe nĩ rĩrĩ, o kĩrathi kĩa andũ rĩ, nĩ gĩkoragwo na their needs. Ta rĩu kwa mũhiano, no ũkorwo we ũhũthagĩra 1,000 mũthenya, kwa mũhiano nĩ kuga ndĩrauga, no ũkorwo ũhũthagĩra 1,000 mũthenya, hena mũndũ ũhũthagĩra 5,000 mũthenya, ũngĩ akahũthĩra 10,000, ũngĩ 1,000,000, ũngĩ 10,000,000. Rĩu nĩ ta icio 5,000 kũrĩ we and something like this. Ũhoro wĩgiĩ ta ũguo, ũhoro wĩgiĩ ũthaka, niĩ njugaga atĩrĩrĩ, kaba gũikara nona kĩrĩa we ũrarĩa na nĩwona ũrĩa we ũrekĩra, that is your value. Nĩwe gwĩkua ta mũndũ rĩrĩ nonsense gwĩkua ta Hey, nĩwona ũrĩa etagwo bride witũ, atĩ bride ndĩmũbatithirie model witũ acenjia. Acenjia mũno. Nĩ Ndĩrona aharũkio ahana njuĩrĩ. Rĩu ahana news anchor. Rĩu rĩu no rĩu haha no kamero Rĩu tũkũmũne arangĩrĩo athome mohoro harĩa mohoro. rĩ. Yes. Na rĩu nĩwona wĩra ũcio ũrĩa wĩ mũthaka mũno. Rĩu maũndũ ta macio nĩmo tũbundithanagia kũrĩa ũguo kwa Bridal Villa Sport. Nĩguo. Na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere oro wega kũnyitanĩra o ngĩthiĩ na mbere na gũtaranĩria. Rĩu ũrĩa ngwĩragia kuga nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ndakagerie kwĩira uge atĩrĩrĩ, tondũ niĩ ndĩranyitire kĩna kana niĩ ndĩna ĩ, no ũkorwo wĩna ĩ kana no ũkorwo wĩna whichever kind of a grade ĩrĩa ũnyitĩte, but still you learn yourself a course. Oya, ona na ũndũ ũngĩ ndĩkĩtie kũmenya nĩ rĩrĩ, ona ta tuge ta ithuĩ hihi tũkĩrĩ na mawĩra mamangĩtwo white collar Collar rĩ, job, yes. Ũgekora ũrĩa economy ĩrathiĩ ĩgĩcenjagia rĩ, hihi mabata maku nĩ marongerereka, iroto ciaku nĩ iraneneha. That is true. Na warora rĩ, ũkona mũcara waku no ũwandandũrire. Noguo. Nĩ ndũngĩkĩandandũra rĩu, no ũgĩthire mũnegotiate na Yeah, that is mũndũci true. mũndũci nĩ ararigwo rĩu nĩkĩ kũrathiĩ. Kothi ici nĩ cia nginya mũndũ ũikarĩte akaiga atĩrĩrĩ, na gũtiramakania mĩaka, That is true. Akaiga haiya, anga no njĩke kaũndũ kangĩ, anga ndĩna interest ya gwĩka ũũ. Ũguo ona mũndũ wanakorwo ho rĩ, no ecokie kĩharo. That is true. And actually, ndũngĩtongio nĩ kĩndũ one stream of money. Nĩguo. You need multiple sources of income. Na hatirĩ kĩndũ kĩega kwa mũhiano wĩna kit yaku ta ĩno, nĩ njũĩ nĩtũkuonio kit ĩrĩa ĩkuaga indo ta icio. Kit ĩyo yaku rĩ, Gathandũkũ. Ĩgathandũkũ. Nĩguo. Na nĩ ũkuona ũhoro wĩgiĩ gũthondeka ici ciĩtagwo sister locks. Ndiũĩ kana Nĩ ndĩtũĩ, nĩ mekũhota twĩho gũtuonia tũceke, tũnyamũ tũu tũceke. Ta rĩu gũthondeka sister lock mũndũ ũmwe rĩ, nĩ 30,000. Mũndũ ũmwe. No gũtĩki ndagĩka ũgũtĩki ta mathaa 5 gũthondeka mũndũ ũcio, gũthondeka tũ sister locks tũu Koguo ũguo. Mũthenya ũmwe ũngĩbanga wega nĩ ũgũthondeka andũ erĩ. Exactly. Warũgĩkĩte Nĩwona? Tene. Nĩguo ndĩrageria kwĩra andũ atĩrĩrĩ, na njĩra kĩrĩa ndĩrageria kwĩra nĩ andũ atĩrĩrĩ, andũ nĩ matige tu gũ-focus na handũ hamwe, atĩ niĩ ndĩrenda o gũtuĩka mwarimũ, niĩ ndĩrenda o gũtuĩka mũndũ fulani. There is a lot of crowded opportunities here in Kenya na no Na itininagĩra nyeki. Nĩ itinina, that is right. So kĩrĩa mũndũ abatiĩ nĩ gwĩka rĩ, wĩbundithie kaũndũ, na rĩu kothi yaku ya moko no ngĩũka wĩra ũmũthĩ ndakũrũgamia wĩra. Nĩ ũgwĩbanga. Rũciũ rĩ. Na tuonire hĩndĩ ya COVID. Yes, that is true. Hĩndĩ ya COVID rĩ, maũndũ nĩ mahapeni, na ngwĩciria ĩgĩũka COVID ĩgĩũka ĩgĩtũinainia ona mĩcirĩrie itũ, nĩgetha mũndũ agĩe ebange. Nĩguo. Twamba gũikĩria mũndũ gwĩtwo Kamau, na tũgĩcokerie nake mũdada witũ akorwo hihi Athakara akĩrĩkĩte biũ. Na thakara biũ. Tũrathiĩ na mbere na kwaria ũhoro wa arũme kũhĩmbĩria kothi cia moko wa mũno makĩria cia ũgemu, tondũ ũgemu to atumia ika mangĩruta. Koguo we wĩ hau ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe no ũkorwo ũgĩtwarĩria, na ngĩcokeria no gĩkũrengeria ciringi 100,000, ciringi 300,000, kana bonathi ya ciringi 10,000 ũngĩgeria mũnyaka waku harĩa thĩinĩ wa 137171 account, mwandĩke kiugo kana ndemwa K na wĩkĩre ciringi ciaku 99. Reke twambe tũkunde maĩ tũgĩre nditi, tũracokia thutha wa kahinda gatakĩrĩ kũraihu. Ndũkae gũthiĩ haraya. Ũrerorera Kameme TV. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Uncover the mystery behind some of Kenya's most infamous murders. There is a pastor, he wants us to be prayer partners. I told her, "Christine, please, no." A relationship everyone was envious of. There's a model and there's a photographer here. Wewe ulienda Shakahola lini? How did they all happen? What's the journey that led these victims to their last door? Nikaona Agnes kwa mlango wakivutana na mzungu. We want closure for this case now. Enough is enough. Both victims of police beatings. Na mahali watoto wako wanauawa nje. You would have gone places, man. You could have changed the world. Watch season 2 of The Last Door, premiering on January the 7th, 2024 on Maisha Magic Plus. Mũrurumo wa kĩgoco nĩ cama wa karing'aring'a ndarama ona ciĩgamba ũka inyuothe tũgoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Nĩ o mũthenya wa gatano cia thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ na kiumia cia thaa 7 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesũ, rekei tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tũgagĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV na nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũkĩnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ no gĩthiĩte na mbere na gũkĩarahũka wega harĩa hothe ũrĩ ũrakĩharĩria gũthiĩ gũcokia mwana cukuru, akĩharĩria gũcoka cukuru, we ũkĩrĩ cuguri-inĩ ciaku ciothe harĩa ũrĩ, we wĩ supermarket yaku, we wĩ harĩa kĩrĩa gĩothe wendagĩria. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Na gĩkuona kũrĩa mwena wa Facebook mũndũ ũgwĩtwo Rose Njoro wĩ kũrĩa mwena wa Doha, nĩ ngatho. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau Msanangu na wĩ kũrĩa Gatũndũ South, asante. Na Tabi Blessed wa Weru wa Westgate wĩ mũturi wa tuned in na mũturi wa Hosea na mũndũ ũgwĩtwo Tabi Blessed gaikuona rĩngĩ na Kimotho, asanteni sana nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ. Pretty Esther wĩ thĩinĩ wa kũrĩa Banana Line Njikũ Mũcatha, asante sana ũkaiga wĩ tuned in, na no tũgũthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩaranĩria na mũgeni witũ tũkĩaria ũhoro wa arũme kũhĩmbĩria kothi cia moko na mũno makĩria cia ũthaka thĩinĩ wa industry ya ũthaka. No nĩ ngũkĩenda kũnengeria mũhotani witũ cekeri nĩgetha tũkĩone Churchill ũrĩa akoretwo agĩkĩra mũndũ gwĩtwo mũrembo witũ ũrĩa akĩmũ transform. No mbere ndaya nyambe nengerie mũhotani witũ, ririkana ũrehotanĩra harĩa thĩinĩ wa 137171 account name ũgekĩra ndemwa K na ũgekĩra ciringi ciaku 99 ũkĩhotanĩra either 100,000 kana 300,000. Na ririkana ona woranwo na icio cierĩ ndũkũranwo na ciringi 10,000 ciĩta bonus, koguo geria mũnyaka waku. Twĩna mũhotani witũ ũgwĩtwo Caroline Muthoni wa akĩhotanĩra ciringi 100,000 na ũgakorwo ũgĩkĩhotanĩra cekeri icio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Caroline Muthoni, iria onawe wĩna mweke wa gũkorwo ũgĩkĩhotanĩra o tũgĩgĩthiaga na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Geria mũnyaka waku nĩ harĩa thĩinĩ wa 137171 na wekĩra ndemwa K ũgakorwo ũgĩkĩhotanĩra ciringi ciaku 100,000 kana 300,000 kana bonathi ya ciringi 10,000. Tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo arũme kũhĩmbĩria kothi cia ũthaka na nĩ njũĩ ya dada nĩ moyũ na hiyo na arũme nĩ makĩũĩ tondũ nĩ mũkĩenjagwo ũthiĩte handũ ũhana. Reke ngwĩre mũndũ gũtuĩkaga mũndũ nĩ kona njuĩrĩ ũngĩthondekwo njuĩrĩ rĩmwe nĩ umaga nyũmba wĩna njuĩrĩ njũru, waingĩra handũ wathondeka na ndiuma mũru anga nĩ njuĩrĩ yuma njũru. Koguo nĩ harĩ na kũiganĩra gũkaga ho rĩrĩa waheo motungata marĩa magĩrĩire. No nĩ ngwenda twarie ũhoro wa rĩrĩ to motungata maika nĩ nginya ũrĩa ũramũkĩrwo handũ, tondũ ningĩ he andũ me motungata mega no customer service kama witũ matirĩ. Rĩmwe wĩciragia ũrĩa ũgũcoka hau ona ngĩheo gũtungata mwega mũndũ ũtarakwarĩria kwagĩrĩire, mũndũ ũtarĩ mũtheru ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo hihi tũkĩaria maũndũ maya rĩ, beyond gũkorwo wĩna skill, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mateithagĩrĩria kothi ici? By the way, nĩ warehe kaũndũ kega mũno na you are so sharp. My employer. Thank you. Thank you very much. Nĩguo. Despite gũtuĩka nĩ twagũthomithia kothi ya moko kana gũkuonia mawĩra marĩa ũngĩruta kana skills iria ũngĩka na moko maku rĩ, no tũcoka ho tũgakuonia kĩndũ gĩtagwo entrepreneurship na kĩndũ gĩtagwo communication skills, because communication is everything. Perception kana reception ĩrĩa ũngĩheo nĩ mũndũ ũrĩa ũrakũnengera motungata maku rĩ, that is all. Na nĩ tũteithagia andũ aya kana arutwo aitũ, nĩ tũmateithagia ũrĩa ũngĩaria wega na customer, you build a good rapport ũkĩmwaragĩria, ũkĩmũthondeka hau ũguo. Taingĩ mũndũ okire na stress ciake, ũkĩmũthondeka hau, you see. Angĩkorwo Rĩngĩ he ũngĩ andũ maraire makoragwo me mahĩtanĩtie. therapists, nĩ andũ arĩa nĩ atunga, nĩ andũ a saruni, nĩ andũ akĩ. Koguo mũndũ wothe ũrebundithia maũndũ maya, harĩa hothe arebundithĩria rĩ, maũndũ ma kwaranĩria nĩ me bata mũno. Yes, the customer service skills is very important and very vital harĩ mũndũ wothe ona to wĩra oro ũyũ wa moko, wĩra oro wothe rĩ, ona wĩna customer, how you are relating with your customers. Customer satisfaction is the key thing, na nituga the customer is always right. Customer wa mwamũkĩria, he na ũngĩ ũgũgakenete na hena ũngĩ ũgũkarakarĩte. Rĩu ũrĩa ekuma hau thĩinĩ wa gĩtĩ-inĩ kĩu ũkĩmũrĩkia rĩ ahana rĩ, now that is dependent on you, na whether kana nĩ agacoka rĩ, that is wholly dependent on you. Rĩu ndona mũranda witũ arĩkĩte kũgema nĩ no tũgĩcokerio hau, ndona rĩu nĩ hĩndĩ anga mũndũ gwĩtwo Churchill areka kĩndũ gĩtwo final touches. Touches, Nĩ wocio. Nĩ wakĩona rĩu butu nĩ agĩthiĩ rĩu gũkĩhutĩrĩria harĩa ũguo, nĩ akĩona irabatara na ndona rĩu nginya njuĩrĩ ĩyo ekĩrwo, nĩ ekĩrwo nginya kĩndũ gĩtagwo baby hair ciĩ gũkũ mũthia. Koguo maya nĩ maũndũ mamwe ona ũkĩmenya hihi tondũ na internet andũ nĩ maregĩbundithia, nĩ wega ũkongerera handũ nĩgetha ũgagĩkorwo ũkĩongerera mĩeke yaku ya gũkĩka atĩ cekeri. Rĩu imagine ũthondekete ta rĩu Churchill ndahũthĩrĩte ndagĩka nyingĩ kuma tũikarire haha, tuge nĩ ndagĩka ta 45 ũguo ithirĩte. Koguo mũthenya wĩna mathaa 24 rĩ, ũngĩnyita andũ ta atano ũguo wĩ mbere. You can make as much as you want, tondũ wa mũhiano rĩ, ta rĩu atĩ tuge ta less than an hour gũthondeka mũndũ ũyũ kana gũthondeka kairĩtu gaka gaitũ, na in less than an hour ũguo, kwa mũhiano less than one hour rĩ, kuge ona mũthenya ũmwe nĩ atiga gũthondeka andũ aingĩ, nĩ athondeke andũ ake atano. Nĩ ũguo. Ũthondekete andũ aku atano rĩ, ndigũtinda ngĩkĩgweta maũndũ ma ũkĩrĩhia na Mbeca what have na you rĩ, but you can see it is a good thing. Na ndĩrona thikũ ici nginya tondũ maũndũ nĩ maracenjia mũno na nĩ tũkwaria ũhoro wa bata wa kĩndũ gĩgwĩtwo digital kana mĩtambo ya kĩrĩu, ũkona he mũndũ ũra prefer, tondũ thikũ ici nduka ina goro, we nĩ mobile kana no athiĩ, no ume haha athiĩ kũrĩa kũngĩ, kũndũ kũretwo nginya house calls. Koguo, House calls, yeah. o toguo ugire rĩ, bata wa gwĩciria outside out the of the box, box, yeah. Exactly, tũciĩtaga house calls. Nĩ kũrĩ mũndũ ũiguaga atĩrĩrĩ, ah, niĩ reke ũmũthĩ niĩ ngwenda gũka gũthondekerwo gũkũ gwakwa nyũmba. So we send a person agathiĩ na kit yake, agathondeka mũndũ ũcio na akagĩra akahana tauma thĩinĩ wa studio. We call them house calls, you are right. So I think and then digital marketing is also very important. Ta rĩu thaa ici twĩ haha ũguo thĩinĩ wa studio cia Kameme TV, andũ nĩ maratuona online kũhetũkĩra Facebook, Facebook ya Kameme TV, TV Kenya, yes, kũndũ guothe nĩ maratuona. And also wona weka kaũndũ karĩa gothe ũreka rĩ, marketing is also the key, kũmenyithia andũ arĩa angĩ we ũrĩa ũreka. No ũkorwo wĩ mũndũ mwega, no andũ angĩ mekũmenya atĩ skills ciaku kana ũndũ ũrĩa ũreka rĩ, ũngĩ display kũrĩ andũ wĩkaga atĩa na njĩra ĩhana atĩa. So it is very important gũikaraga wĩ updated thĩinĩ wa maũndũ megiĩ social media, Gwĩthomithia. Digital media, ũhoro wĩgiĩ mainstream media, rĩu ta gũkũ ũguo gwa TV, ta rĩu nĩ njũĩ tũrakinyĩra andũ mamirioni ma andũ Mũno. thĩinĩ wa Kenya, nja ya bũrũri, na nĩ marona maũndũ marĩa mothe tũreka. So it is so important. Ta rĩu mũirĩtu ũyũ ũramuona haha rĩ, ĩndĩ ona rĩu she's so totally Nĩacenjia. different. Nĩ mũthaka, no rĩu nĩ wongere nĩ ya nĩ ya njugaga makeup nĩ ya gwĩka atĩrĩrĩ, nĩ ya kũ amplify kana That is ya true. kuongerera ũthaka ũcio. Exactly. Na hena kaũndũ ũkwenda kuga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa wona wathondekwo rĩu wagĩra ũguo, ta rĩu ũguo ahana rĩ, he kĩndũ mũndũ akoragwo nakĩo. It is called Kumuona self wewe, esteem. Smile, dada, very beautiful. Rĩu ũngiuma haha ũyũ ũgwĩtie 10,000 rĩ, ũkwendia kĩea. Ndũngĩakũruta, ũkwendia endie nginya ngari. So nĩ kwega kĩndũ gĩtagwo confidence na kĩndũ gĩtagwo self esteem, tondũ ona ũngiumĩra thĩinĩ wa andũ wĩ mũthaka rĩ, how you are, you see. A reception ya andũ rĩ, ũrĩa megũkwamũkĩria rĩ, it is totally different na ũrĩa ũngĩũkire wĩ mũndũ cagĩ ũtarĩ. You see, maũndũ macio mothe. Gũtirĩ kũndũ gũtagaga mĩambato na na mĩikũrũko. Mĩikũrũkĩrĩro, tondũ ũguo nĩguo mũtũrĩre ũhana. That is true. Mamwe ma mathĩna marĩa hihi kana challenges ciĩ thĩinĩ wa industry ĩno, ta rĩu nĩ ndamenya nĩ last year nĩ mwokĩrĩirwo mũno nĩ magoti mũno he human hair. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩa dola yambatĩte, nĩ kũrĩ na challenges cia kũrehe indo icio That cia is true. ũthaka. Koguo maũndũ marĩa mathĩna meho na mĩgariũrĩre nĩgetha mũndũ agĩũka rĩ, ningĩ ndara expect atĩ no gũthũkũ no gũthũkũma Thũkũma. mbia ciĩkuo, no nĩ kũrĩ some challenges. Challenges, of course. There is gũtirĩ handũ hatarĩ mĩambato na mĩikũrũko yaho. Ta rĩu ũngĩrora hĩndĩ ĩrĩa ndora yahicire rĩ, not actually ndora, indo ici tũgũraga in terms of dollars kuma na nja nĩgetha ciũke thĩinĩ wa Kenya, na still thirikari ya Kenya nĩ yongereire magoti maingĩ mũno megiĩ ũhoro wĩgiĩ indo cia ũthaka, ũhoro wĩgiĩ njuĩrĩ. Ona thĩinĩ wa budget ĩrĩa yathomirwo rĩ, I think, if I'm not wrong, ciongereirwo na by 60%. Koguo nĩ ciambatĩrire mũno, so that is one of the major challenge. Na ta rĩngĩ mũndũ ũrĩa ũrona rĩ, egwĩciria rĩu ta kawĩra gaka kahũthĩka haha ũguo rĩ, ta rĩngĩ egwĩciria ta rĩngĩ ĩno nĩ ciringi 1000 gũthondeka thondeka ũguo mm. athondekwo agĩra ũguo. Ta rĩu product iria ciahũthĩka haha ũguo rĩ, nĩ product cia makĩria ya 5000 kũmũthondeka ũguo ũthiũ nĩgetha Nacio nĩ yagĩrĩre. Njega, itikũmũthũkĩra ũthiũ. Ona kũngĩthiĩ harĩa kure mbura ya marurumĩ ĩrĩa ya tũhiga ĩrĩa ĩraurĩte January. Ndangĩriga hena mũndũ anjĩraga atĩ mathire handũ na atumia marĩ erũ, makĩingĩra, magĩcoka marĩ irũ. Ane, ũrĩa ndĩrageria kuonia atĩrĩrĩ, some of the challenges nĩ ta rĩngĩ ũngĩrora nginya society ya Kenya ingĩ rĩ, mati appreciate ũhoro wĩgiĩ ũthaka. Ũkona nginya atumia aingĩ matira appreciate ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ, but right now nĩ ngũcokeria Ngai ngatho tondũ andũ aingĩ nĩ marathiĩ ma appreciate ũhoro wĩgiĩ ũthaka. Ũkona ona mũndũ akĩenda gũthiĩ handũ nĩ aroka akamba gũthondekwo, agaikara wega, agathakara. But back then nĩ kũrarĩ na tũmaũndũ tũu tũ perception tũu ũguo atĩ, you see. Na hiyo na arũme arĩa me thĩinĩ wa industry, tondũ twakĩria ũhoro wa arũme kũhĩmbĩria kothi ici Nĩguo. rĩ, onao hihi perception ya na ndikwenda kuma ũru wakona kaumama nĩ cenjetie, andirĩ I think- ndũngĩingĩamĩruta nĩ meragwo mena kaumama. Ndio kweli. I think rĩrĩ, o ũrĩa ũrarelate na andũ aingĩ rĩ, ndiũĩ ũrĩa ingĩ, I don't know how to phrase it. Kwa mũhiano, ingĩtuĩka ndĩrarelate na atumia oro mũthenya kana arĩa ndĩrathondeka nĩ atumia rĩ, harĩ o ka element ndĩruta hau. Reke But all the same, ũrĩa ingĩgeria kuga nĩ atĩrĩrĩ, sidhani kama, siwezi sema wako na umama, but I can no say nĩ mahotaga kũrelate yes, na they are able to relate very well, actually. And I can see actually most of the women, they like men wawatengeneze. That is what I have seen No niĩ from the njugaga atĩrĩrĩ, experience. kama tũkĩrĩkĩrĩria, mbia iti ciaingĩra mũhuko rĩ, itimenyaga ina umama kana Tirĩ. Ciĩ Mbeca nĩ mũhuko rĩ, mbeca. we wĩ sawa. Nĩguo. Rĩu rĩ, aha. Ah, ndiũĩ kana nĩ kĩũria ũkwenda kũnjũria. Nĩguo tũkĩrĩkĩria rĩ, nĩ ũndũ wa hihi mũndũ wĩ hau na nĩenda kwanjĩrĩria ũndũ ũyũ, angĩnjĩrĩria hana hiyo, na mũndũ angĩenda gũkorwo akĩnyitanĩra nawe kana na inyuĩ rĩ, angĩmuona kũ? Wa mbere nĩ thengio nĩ tondũ nginya wa mweke ũyũ, na nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, kũringana na challenges iria ciĩkuo ciĩgiĩ difficulties in economy, na andũ nĩ makoretwo na moritũ maingĩ mũno. Ta rĩu hena mũndũ ũrarĩkirie thukuru, mwana ararigwo ngũtwara mũrutwo wakwa kũ. Nĩ wanyita? Mũciari ararigwo ngũtwara mwana wakwa kũ. Ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, thaa ici nĩ discussire twĩ ta management ya kũrĩa ũguo Bridal Villa Sport, na tuona it is only fair that we just give back to the community, na tuauga nĩ tũkũnengera andũ 15 free scholarships, tũmateithĩrĩrie kothi cia moko nĩgetha ma impact on a positive side mwena wĩgiĩ society. Tondũ when you empower one person, you empower the whole Nĩ andũ othe, society. Nĩwona? Na mũndũ wothe ũngĩenda kwambĩrĩria ũndũ ũyũ no aranĩrie hamwe na ithuĩ kana tũcere thĩinĩ wa nenda-inĩ citũ. No aranĩrie hamwe na ithuĩ kũhetũkĩra 0, batiĩ korwo na kamera ĩrĩkũ? Okay, thank you. No aranĩrie hamwe na ithuĩ kũhetũkĩra 0726 946 566, 0726 0726 946 566, kana ũtũcerere kũrĩa ũguo kwa Instagram kana thĩinĩ wa TikTok, Bridal Villa Sport. Exactly. Nĩguo. Nĩ ngatho cia mwanya mũno. Mũndũ wĩna passion yake rĩ, ũcio nĩ ũndũ angĩhota gũkorwo agĩgĩtwarithia wega. Atĩ no hĩndĩ mwaka wakĩanjia rĩ, ona tũgĩkwendithĩrie mwaka mwerũ mwega And happy mwĩna New Year too. Churchill na model witũ. Thank you mũno. Nĩguo. We also wish you a very happy new year. Nĩguo. Na hĩndĩ muona kahinda Ndĩrĩũka. Mwatwĩtaga, nĩ tũrĩkenaga mũno nĩgetha tũkera andũ aya atĩrĩrĩ, tũkera akenya aitũ othe kũndũ marĩ atĩrĩrĩ, to wĩra wa wabici ũngĩkũnengera mũcara kana to wĩra wa wabici ũngĩkũnengera mbeca, mawĩra nĩ maingĩ mũno ũngĩka na ũtuĩke wa kũgacĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. I thank you very Thank much. you mũno makĩria. Karibu sana. Mwathani amũrathime na Amen. arathime wĩra wa moko manyu. Amen. Nĩguo. Thank you so much. Mũrori wa Kameme TV, twĩtĩkĩrie tũkinyie gaturumo hau. Of course nĩ maũndũ maingĩ mũno tũngĩkĩhota gũkorwo tũgĩkĩarĩrĩria, no ngwĩciria marĩa ma bata mũno makĩria nĩ wakĩmoya ũndũ ũcio wĩnaguo ũngĩenda gwĩka, we nowe ũngĩ limit. By the way, gũtirĩ mũndũ ũngĩ gĩkũ limit, koguo whatever you want to do, etha trainwo ũrĩa kwagĩrĩire, ĩka practice, ĩka exercise yaku, nĩgetha ũgĩthiĩ kũrĩhia mũndũ rĩ, ũgakorwo wĩna mũndũ wĩna skills. Na ngwĩra itininanagĩra nyeki, tondũ nĩ waku wĩna saruni gũtikwa we itininanagĩra nyeki. Twĩtĩkire tũkinyũkie thĩna ikereka rĩu rĩngĩ no tũrĩaria ciĩgiĩ gĩthomo mũno makĩria, tondũ na nĩ ngũnegerio ngathĩti tũgĩthiĩ na mbere. Andũ arĩa maranyitire D plus na gũthiĩ na igũrũ rita rĩrĩ nĩ marongererekire aingĩ mũno makĩria, koguo twĩkwĩyũria atĩrĩrĩ, what next, o tũgĩthiaga na mbere kwaria ciĩgiĩ gĩthomo. No gwa kahinda gaka tũgũkorwo tũgĩgĩthiĩ kũrĩa mwena wa iharo citũ. Mũkami, ndĩraigua nginya nĩ kũrarĩ na i nyingĩ mũno makĩria. Ũcio nĩ tũkoragwo wĩ thĩinĩ wa ngathĩti itũ, na i ti njũru, d ti njũru, nĩ ũrĩa ũkuona maũndũ no kwa ihinda.